Mihango ya uheani wa matangi ma maaĩ ta 1,000 ireheire aikari itura ria Gathũkĩmũndũ wa dini ya mũkũrũ-inĩ ya gatagati mwĩhoko atĩ thĩna wa wagi wa maaĩ ũrĩa ũkoretwo magũmĩire kwa ihinda iraya gũkinya mũthia, amu rĩu nĩ marihotaga kũgetha maaĩ ma mbura ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ. Mbere tũrathiaga rũĩ kũgĩra maaĩ na mũtũngi, marĩ ma ng'ombe, marĩ ma kũhũra nguo, marĩ ma kũnyua. Ni uteithio wa mukirito na gikeno aikari makiuga thabarĩ iria maratwire mahũrĩte cia gũcarania na maaĩ nĩ gũkinya mũthia, na oho rĩu nĩ magũtiga kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maaĩ ma gĩko ta hau kabere rĩrĩa maranyua maaĩ ma njũĩ. Mbere ĩyo nĩ tũrathiaga kũgĩra maaĩ kũndũ kũraihu mũno, na rĩngĩ maya ma mĩberethi makora na tũgakorwo tũgĩtangĩka, no rĩu thĩna ũyũ wothe nĩ wakinya mũico. Rĩrĩ kũndeithia nĩ tondũ rĩrĩ ndĩkagĩra maaĩ na ngona gĩa kũnyua, ona ngona gĩa gwĩthamba. MCA wa wadi ĩno Gatheru wa maaĩ augĩte mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩkinyanĩrio matũũra-inĩ matiganĩte ma mũkũrũ-inĩ ya gatagati, kũrĩa mũikari wothe ũrĩa ũtagucĩtie maaĩ ma mũberethi gwake egũkorwo agĩkĩrĩrwo itangi rĩrĩ hatarĩ marĩhi. Na nĩ program ndĩrenda gũthiĩ nayo na mbere, ndigĩrĩre atĩ aikari othe ya mũkũrũ-inĩ Central gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na itangi, mũndũ wothe ũtarĩ na itangi rĩa gũtahĩrĩria maaĩ nĩona itangi rĩa gũtahĩrĩria maaĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa me handũ haha nĩ arĩa matũraga mathiaga rũĩ tondũ matirĩ na mbeca cia gũconnect maaĩ mao mwasco. Mũbango ũyũ wa ũheani wa matangi ũrerĩkana wambĩrĩirio kuona aikari aingĩ a mwena ũcio matirĩ na ũhoti wa kũruta mbeca iria irabatarĩkana nĩguo gũtonyerio mĩberethi ya maaĩ mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.